Mũgũnda to nginya ũtindage hingo ciothe ũkĩgarũrania tĩri tondũ arĩmi aitũ mamenyerete o kuoya icembe. Season nĩ yakinya, kĩmera nĩ gĩakinya gĩa gũcimba, magacimba. Mũndũ akambĩrĩria gũcimba tĩri. Wa mbere macimbaga na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire kuma na kĩanda kwambata. Na nĩ tũĩ wega atĩ ũrĩa ũracimba ũguo ũroretie tĩri na kĩanda rĩ, ona icembe rĩmwe ũkĩambĩrĩria rĩkoragwo kwa neighbor tondũ rĩthiaga hau rũgiri-inĩ. So rĩrĩa gũkaura rĩgathiĩ kwa neighbor. So ũthiaga hingo ciothe o season rĩ ũgatwara icembe rĩmwe rĩkehera. Wa kerĩ, tũmĩtaro tũrĩa ũkoragwo ũthondekete ũrĩa ũracimba ũkĩambataga rĩ, natuo maĩ mokaga mathereretie, hagatuĩkaga njĩra ya maĩ. So hakagĩa njĩra cia maĩ, tũgeka erosion tĩri witũ ũgathiĩ na kũu rũĩ. No nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, tũbataire kũrĩma tũkĩgamĩte ũrĩa contours cigana, ũrĩa mũharũrũko ũigana. Ndũbataire kũrĩma kuma kĩanda nginya rũgongo, ũbataire kũrĩma kuma mwena nginya mwena ũrĩa ũrathiĩ ũkĩambataga. Nĩgetha rĩrĩ, ona tũmĩtaro tũrĩa ũrathondeka ũguo rĩ, nĩ tũnyitaga maĩ marĩa maroka makaingĩra kĩ? Makaingĩra thĩ. Handũ ha gũtinda tũgĩcimba tĩri, nĩ tũkũbatara gwĩka kĩndũ gĩtagwo chiseling, tũgacico tĩri. Tũhana ta cico, tũratihia tĩri na kũu thĩ no ti igũrũ. Na ĩyo mũno rĩ, tũtũmagĩra kĩndũ gĩtagwo ripper. Ripper rĩ, nĩ macini ĩingĩraga thĩ ona inji 18. No ndĩhutagia tĩri gũkũ igũrũ, ona ũngĩhĩtũkĩra ho ndũngiuga nĩ kũrĩme. No na kũu thĩ rĩ, nĩ kũharĩrie wega such that mũmera waku rĩrĩa kũriura maĩ makũingĩra nginya inji 18. Harĩ ũngĩ wa kũhũthĩra ndawa ta Roundup, iria, karaci, widol, indo icio ciothe. Ũkamba ũkahũra ria rĩrĩa rĩkũrĩka gwa thĩ. Rĩrĩa gwa thĩ rĩ, rĩu ũgoka na icembe rĩaku kana kĩrĩa ũraharĩria marima maku ma kũhanda nakĩo. Either nĩ mũtaro wa kũhanda waru, kana nĩ irima rĩa kũhanda mboco kana mbembe kana mboga. Ũgoka ũgacimba marima maku na ũkamacimba na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũspacĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Akorwo nĩ mboga rĩ, nĩ 45 by 45 centimeters. Nĩ centimeter 45 by 45. Akorwo nĩ mbembe rĩ, nĩ 75 centimeters by 25 centimeters. Kuma raini nginya raini 75. Kuma irima nginya irima 25 nginya 30. Tondũ mũrĩmi rĩngĩ nĩ aremagwo nĩ gũthimĩrĩra. Mũndũ no ahande ĩka ĩmwe ya mbembe kũringana na ũrĩa mĩharĩirie na ũrĩa atungatĩte mũmera ũcio, agethe kaingĩ tũgetha ngũnia 7 central. Ngũnia 7. No potential rĩ, kana harĩa tũngĩthiĩ igũrũ mũno kũgetha mbembe ĩka ĩmwe rĩ, nĩ ngũnia 40 nginya 46. No tũgethe tũngĩmenyerera tĩri. Nona kĩrĩa tũteaga harĩ ngũnia angĩkorwo agetha ngũnia 7 rĩ, na ũbataire kũgetha ngũnia 40 rĩ, rĩu nĩ watee maciaro maku mothe. Na ũrĩrutaga wĩra ũkona ta wanoga bure. Gũkũ kwĩragwo no kure mbura milimita 800 nginya 1200 kũringana na forecast cia tene. No ũmũthĩ rĩ, tũgĩthima rĩ, nĩ tũrathima nginya 650 mbura ng'ima season ĩmwe. So rĩ, nĩ tũrona atĩ nĩ kũrĩ na change nene kana mabadiliko thĩinĩ wa mbura itũ. Koguo nĩ tũkũbatara kuoya technologies iria ingĩtũma tũkorwo na maĩ thĩinĩ wa tĩri. Gũte tĩri na mbura ĩmwe rĩ, no gũte inji ona 10 kana inji ona 100 cia tĩri ithiĩ. Na ithiĩ biũ kuma mũgũnda waku. No te tons and tons, kilo nyingĩ mũno cia tĩri na mbura ĩmwe. No gũcokia inji ĩmwe ya tĩri ĩkũre, tĩri ũkũre tondũ tĩri nĩ ũkũraga tondũ tugaga o muoyo. Gũthondeka tĩri inji ĩmwe no ũnine mĩaka ona 1000. Ũngĩrĩma mũgũnda waku ũkore ndũrona kĩgunyũ rĩ, ũmenye tĩri waku nĩ mũkuũ. Tondũ tugaga tĩri wĩ muoyo tondũ gramu ĩmwe ya tĩri ĩbataire gũkorwo na billions of microorganisms. Yani tũnyamũ tũrĩa tũnini mũno tũngĩona na maitho tũkoragwo twĩ billions. Ingĩhana billion cigana, no tũbataire gũkorwo watara gramu ĩmwe ya tĩri ĩkorwo na billions ya tũnyamũ tũu. Tũrĩa tũtũmaga tĩri waku rĩ, rĩrĩa waita thumu kuo rĩ, thumu waku ũrĩke nĩ mũmera. Tondũ thumu rĩ, ũngĩũita rĩ, gũtarĩ tũnyamũ tũu twa gwĩka fermentation rĩ, kana twa decompose kana kũraga tĩri ũtuĩke irio cia mũmera rĩ, ndũngĩteithia mũmera waku.
Gutiri hindi ungitwo murimi mugaciru kona angikorwo gwa kahinda murimire waku ukoretwo ri uyu tondu kurigana na ataramu na muno makiria mutaramu wa urimi thini wa mugunda uyu wa waruhio mundu gwitwo wa Nyiri wa Muriithi he bata gucenjia mwikire waku wa maundu na muno makiria ukorwo ukihimbiria njira ino ya urimi tondu kumigerera ni gukorwo ukihonokia tiri waku gukorwo gikuo ni kiguo. Tugithirania ciigie urimi mugaciru thini wa mugunda uyu wa waruhio thini wa kaunti ya Kiambu. Njitagwo Muigai wa Gathungo.